Igũthano rũrũ wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa Kenya makoretwo magĩkaya kwa ihinda ndũmĩrĩri-inĩ ya President William Ruto hĩndĩ ya kuoya mĩhĩtwa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani augĩte Akenya meterere kuona mogarũrũku kwambĩrĩria kiumia twerekeire. We have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. President Ruto augĩte mũigana wa mbembe ũrĩa ũrĩ magũbũrũri-inĩ ti mũiganu wa kũbũnia a Kenya, na ũũ nĩ kumana na mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo ciande-inĩ cia arĩmi kumana na thogora wa igũrũ wa bataraitha. Kĩĩranĩro gĩake arĩ kwambĩrĩria kiumia twerekeire thogora wa bataraitha nĩ ũgũikũrũka nginya ciringi 3,500 kuma thogora wa ciringi 6,500 harĩ ikũnia rĩa kiro 50. Our priority intervention therefore is to make fertilizer, good quality seed and other agricultural inputs affordable and available. President Ruto augĩte arĩmi Masai nĩ mariũkĩirie mwĩboko amu kũgũithĩrio kwa thogora wa bataraitha ũkũmateithĩrĩria kũgĩa na maketha maingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ. This fertilizer will be available from next week. I appeal to county governments in eastern, central and western regions where we are expecting short rains to work with us in making sure that this fertilizer is available to all farmers in that region so that we can begin the journey to increase our food production initiatives. Thogora wa maguta ma betoro na dithoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩambatĩra o gwakĩa rĩrĩ nĩ ihũmũka kũrĩ abũthĩri ma maguta amu kĩĩranĩro gĩa President Ruto nĩ atĩ wĩra wake nĩ awambĩtie na kwambĩrĩria kiumia twerekeire thogora wa maguta nĩ ũgũikũrũka. On fuel subsidy alone, the taxpayers have spent a whopping 144 billion. 60 billion in the last 4 months alone. If the subsidy continues to the end of the financial year, it will cost taxpayers 280 billion, equivalent to the entire national government development budget. Thirikari ya William Ruto yugĩte nĩ kũrutithania wĩra na thirikari cia county makĩria iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu mabinda kwa mabinda nĩguo gũkathĩka mĩtaratara ya kũbũrana na ng'aragu ĩrĩ ta njĩra ya kũimbia gĩkabu kĩa irio county-inĩ icio. Our strategy to bring down the cost of living is predicated on empowering producers. The forecast for maize harvest this year is below 30 million bags against a normal production of 40 million bags. The main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs. Ruto augĩte mekũrutithania wĩra na bonge iria ibianaga ngombo cia mbeca kũrĩ mũingĩ na onjoria, akiuga nĩ ũndũ ũkuongerera mĩeke ya andũ ethĩ kũthondeka mawĩra bũrũri-inĩ. This year, we will spend 60% of our revenues to service our debt. We are faced with Kenya shillings 60 billion in pending bills for goods and services supplied to government. Clearly, we are living beyond our means. Kuona rũgendo rwa President William Ruto rwa itena rĩa mĩaka 5 wathani-inĩ nĩ rwambĩrĩirie, Ruto augĩte kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wanyibĩrwo nĩ mathirĩ marĩa maũgũmĩire nĩguo kũbe mũingĩ wĩyathi wa gũkenerera matunda ma wĩra wa moko mao. Ngeribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.